Adoption of the report of the budget estimate financial year 2016-2017. Negikaro kia bunge ya Florida ya bunge makitukia bajeti ya mwaka uyu. Be adopted. Will as many as that opinion say aye? Aye. Those of the contrary opinion say no. The ayes have it. Ajube agwetano ya Jubilee mari muharine wa mbere kuitukia bajeti iyo ona thengia ya bunge kuigithaniria kugoithia wa keri kiumia giki kumana na ciro riri igoti-ini iguru ria kigina gia CDF na uria urenda kigina kiu guteanirio. Ikinya ria abunge riri o ndagika nini tu thutha wa gucemania na President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto guku Nyairobi. Igikaro kiu kia miaraho ya wakana gicungiriirio ni murugamo ucio wa abunge. President Uhuru Kenyatta akerikana guthigia abunge acio kugoithia bajeti o tauria marehitete no ndagwitikira mahinge mihango ya thirikari yake. Hĩndĩ ya gĩkaro kiu kia ndagika 20 ninge President Kenyatta nĩatetirithĩirie abunge acio gutwara ndũgamo cio igoti-ini no ti kuri thirikari yake. Abunge wa keri kiumia gĩkĩ nĩguo metire kugoithia bajeti kumana na ciro cio rĩrĩ igoti-ini igereria mũtongoria wa ingĩ bunge-inĩ Adan Duale kũmoria meterere ciro cio gũtuithanio kĩa kũgĩa umithio. As we continue with the case, the only option that will remain for the judge is to tell the Minister for National Treasury not to disperse to our constituencies. If you're getting me. So we must secure the money first. No CDF, no budget. Gĩkaro kiu gĩcũngĩrĩirie kũrũgamio kwa ihinda kwa gĩkaro kĩa abunge makĩambika kamu kũnji kũiguithania. Order members. Gĩkundi kĩmwe nĩkĩo kĩahandĩte cira igoti-inĩ gĩkiuga kĩgĩna gĩa CDF na kĩrĩa kĩrĩa gũcenjio rĩtwa gĩtianĩrio gĩkiuga atĩ kĩgĩna kĩu nĩ mũgarũ wa watho. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.